Hakuhĩ o mũciĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndwagĩte kaũndũ kanatũma maharane marĩ a nyũmba ĩmwe kana itũũra, mũhano ũrĩ ngucanio cia mĩhaka, biacara ona ũgai wa ũtonga, na mũtaratara-inĩ wa gwetha kĩhooto, aingĩ maguthũka magoti-inĩ marĩa kaingĩ menjagĩra kĩronda kĩa ngũĩ na rũmena thutha wa cira gũtuithanio. Ndirikanaga twĩ ciana nyinyi nĩ kwarĩ na cira wa mũgũnda gwitũ bamĩrĩ itũ, na cira ũcio niĩ nĩ nguona nĩ waikarire not less than 20 years ũgĩgatuo. Igoti nĩ gũtua cira ti gũthondeka ndũgũ. Rĩu andũ nĩ makoretwo magĩteng'era magoti-inĩ nĩgetha mathiĩ magathondeke ũhoro wa mĩhaka, mathiĩ magathondeke ũhoro wa succession cia family, ona andũ mohiki mao marega gũthiĩ ũrĩa mekwenda magateng'era igoti-inĩ, na rĩu kũu nĩ kũingĩra irima tondũ wona mathiĩ kũu matingĩcoka kuma. Kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya gĩtiũĩ watho, aingĩ manyũkagĩra mawakiri wĩra wa gwĩthima icoka, ĩndĩ kuma cira watuo gũtirĩ ũcoka kũrora ũrĩa macokaga gũikarania. Gũtirĩ kũndũ kwagaga tũcira tũnini, no thĩna ũrĩa ũrĩ ho ũmwe-rĩ, macira mamwe nĩ moragĩrwo na rĩmwe borithi-inĩ. Ũkarora wona watwara, we ndũrĩ na ũhoti, he mũndũ ũngĩ wagĩra mũndũ wake anyitwo, ũgakora atĩrĩrĩ, watho-rĩ ndũnahũthĩka. Andũ nĩ maramenana, nĩ kũragĩa na ikuũ igũrũ rĩgiĩ mĩgũnda, na mũno rĩrĩa ũmwe wa aciari a bamĩrĩ ahana nĩ anguta. Tene ndũrĩrĩ ciahĩmbĩirie mĩtaratara yacio ya kũnina haranio gatagatĩ-inĩ ka andũ a itũũra, na haha mũiguithania arĩ wa bata. Aguka witũ matiathiaga igoti-inĩ, maikaraga thĩ. Nĩ kwarĩ na athuri arĩa mehoketwo atĩ nĩ agũkũhoreria haro citũra, tondũ haro-rĩ, haro ti njerũ, na haro ngiuga haro ndiroiga kũrũa, ndiroiga atĩrĩrĩ conflict, kwaga kũiguithania-rĩ nĩ kĩndũ kĩa o mũthenya. Igoti ona mũtahoete na twanathiĩ na tũkerũguo magistrate kana jaji arora cira ũcio-rĩ, akamũria atĩrĩrĩ, Karĩithi na DK, maya ti maũndũ mũngĩikara thĩ mũnyuanĩre kahũa na mũcoke kũiguithania, tondũ andũ mathiaga igoti-inĩ ciongo ihiũhĩte. No mwathiĩ igoti-inĩ, muona igoti-inĩ, mwathiĩ mwaikara hau mweterera nginya thaa mũgwanja, mũkaheo mention igĩrĩ ithatũ mũtarĩ mũrathikĩrĩrio, marakara mageka atĩa? Makagũagũa. Gĩcunjĩ kĩgana rĩmwe rĩa 59 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩtĩkĩrĩtie andũ makorwo na njĩra cia kũnina ngũrani ciao matagwĩkinya magoti-inĩ, njĩra ĩmwe ya kũhũthia mũrigo wa macira ũrĩa ũtũrĩtie aingĩ barabara. Rĩu ona mwakĩrĩkia ũguo na gwatuĩka kwĩ mũndũ ũkuohwo-rĩ, ndanohwo nĩ ũndũ tondũ nĩeciria he ũndũ mwega wathiĩ na mbere, koguo onohwo egũkorwo na marũrũ na akorwo akĩigua ũru mũno. Koguo that process nĩ ya mbara, na ũcio nĩguo gwati mũnene mũno wa gũthiĩ igoti-inĩ. Wanjikũ angĩnengerwo watho na akorwo aũĩ ũrĩa kwagĩrĩire, mathĩna maya mothe mekuo matingĩkorwo marĩ kuo. Mũno makĩria ũngĩrora Wanjikũ, watho angĩthomithio thukuru, kana ciana citũ nĩ tũbatiĩ kuma oro harĩa thĩ, akĩingĩra thukuru akorwo agĩthomithio watho ta subject. Alternative dispute resolution mechanism-rĩ itũteithagia tondũ ũhoro wa kwaranĩria kana wa gwetha mũndũ wĩna ũmenyo wa nĩkĩ kĩu mũrorania na mũndũ ũtarĩ mwena aragwa. Gatagatĩ ga gĩcunjĩ 4% kĩa Akenya nĩkĩo kĩhũthĩraga njĩra cia kũiguanĩra kũnina ngũrani ciao, ũndũ ũrĩa ũranyita ũgeni bata wa mũtaratara ũyũ wa kũnina macira na kweheria nduma ĩrĩa ĩkoretwo ĩtumanĩire arĩa matoĩ watho. Reke twambĩrĩrie gũtuĩka andũ a kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Kuma ngoro-inĩ yaku ũkamenya kaũndũ gothe karĩa ũrageria gwĩka, ũrora mwenzako ta ũrĩa we ũrerora, tondũ kaũndũ kau-rĩ nĩko kangĩhota gũteithia andũ othe, tondũ mũndũ wothe angĩka ũrĩa angĩenda gwĩkwo nĩ mwenzake-rĩ, mathĩna maya mothe mekuo-rĩ matirĩ kuo. Wanjikũ nĩ abatiĩ kũmenya watho, na watho ti mũritũ. Wanjikũ ndoĩ watho mũno, na hau nĩho thĩna ũkagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ igoti-inĩ-rĩ, Julius, ũngĩthiĩ igoti-inĩ-rĩ, the normal process nĩ atĩ nĩ ũgũcaria wakiri, tondũ no nginyagia ũgĩtuĩke represented by somebody else.
koguo I don't have to niĩ to nginyagia ngorwo nĩ njũĩ watho. Ona andũ aingĩ matagũtaũkĩrwo nĩ watho gatagatĩ-inĩ ga itũmi ciao cia kũhanyũka magoti-inĩ nĩ hamwe na kwaga kwĩhoka acirithania, kwenderera, kwaga ũũgĩ wa kũiguithania andũ, mahaki gatagatĩ-inĩ ga itũmi ingĩ iria ciambatagĩria thogora wa cira. Ũhoro wa gũthiĩ igoti-inĩ Mr. Kareithi nĩ mũritũ mũno, wambaga ũkamũthĩnia tondũ mũciĩ wagĩa na cira nĩ wa thĩna, tondũ cira ndũthiraga rũciũ na cira nĩ mbeca. Twagĩrĩirwo nĩ gũcoka hau twarĩ mũthũngũ atanoka, hau twarĩ hateithagia andũ gũikara thĩ magathondeka maũndũ marĩa mothe mena thĩna. No rĩu tondũ tũtirĩ na andũ aingĩ, that process yagĩrĩirwo nĩ gũthegeo rĩngĩ nĩgetha yambĩrĩrie. Kũrĩ na andũ makoragwo mena maũndũ mau ma ungumania, no makorwo matekwenda ũhoro ũcio ũthire. No president angĩnyitwo mbaru nĩ ithuĩ tũrĩ raiya a Kenya, no tũthiĩ kũnene na history no yoneke. Gũkinyagia mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru, bũrũri wakuĩte mũrigo wa macira matanyihĩire 600,000 matarĩ matuithanie na wandĩkithagia macira matanyihĩire 400,000 o mwaka. Ataramu makiuga kũrĩ na ũhotekeku wa mũrigo ũyũ ona kũritũha makĩria mĩaka yũkĩte. Andũ mathi na mbere na kũigwo nduma-inĩ ya kũmenya watho na kwaga kũiyũkia njĩra ingĩ cia kũnina haranio matũũra-inĩ. Tarĩu igoti rĩa wandĩkani rĩa Nairobi na no njuge ũguo rĩ, macira marĩa marandĩ-inĩ marĩa mabairĩrwo mwaka wa 2016 rĩu ũko wabairĩre cira waku 2020 na nĩ ũroigaga no wone kanyamũ mwaka ũyũ kana mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, ũgatuĩka very frustrated, ona irimũ wakiritwe very frustrated tondũ andũ aingĩ katiba yoka nĩ yaheire andũ mĩeke mĩingĩ mũno ya gũthiĩ igoti. Koguo restorative justice ĩroraga atĩrĩrĩ, who was harmed? No uhete harm nĩ ta kuga kujeruhiwa, no guraririo na gurario rĩ nĩ atĩa tũrabatara gwĩka nĩgetha nguraro icio tũcihonie. Kĩũria gĩa gatatũ, no ũbatairie kũhonia nguraro icio. Ũguo nĩguo restorative justice yũragia. Kĩambĩrĩria kĩa haranio bara ona rũmena gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe ona ndũrĩrĩ ciyumĩragia rĩrĩa ũiguano wora gatagatĩ-inĩ ka andũ, mũrigo ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ mage kuonana ikuhĩ nginyagia ũmũthĩ na kũgucĩrĩria bata wa thirikari gũthing'ĩrĩria njĩra ingĩ cia kũnina ndũgamano matũũra-inĩ andũ matagwĩkinyia magoti-inĩ tu. Iribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mwene.